na tondu Ngai ni atuheire thirikari betiguo mogire mukumira tene na mugithurana na ni mwahoire Ngai. Ngai ni ekaga mahitia. Ngai ni ekaga mahitia. Na mwendete Ngai. Riu koguo nie ndoka kumwira atiriri. Hindi ria twagoire nie ndagure ndikuhura thirikari. Gwenda turute wira na thirikari tondu hau ni ho indo ire. Na thirikari ni yao. Karia mathuranire. Niguo ndenda kumuria thirikari ni yao. Tanjira iwega ngiguaga thirikari ni yao. Na no mwehere thirikari na temugacaria ngigoka. Ithe to nginya muikarite kanako. Betiguo. Niguo kanyamu karia keho koneka tugeka atia. Tondu gutire hindi kungiciragwo ati andu matare thirikari riu nio metheinie biu. Timutia menya uguo. Riu na ithu atuthikarage na hari uguo ati twetagire thirikari igoka. Ithu cio ti urimu. Andu itu njiraima. Betiguo. Tondu tha ici ri mutumia ona ngeciara kana ne ndona hatu na maitu. Na Ngai ni aturathimite tukagia twana. Kana no gagaciara go gatengerete. Gaciara go akamba kuongithio. Kamwire gatwete iria akaheo kanyamu kahuthu kanini betiguo. Kana gakagagitwo kinyukio kaugiririe ri. Nige kuhota guthie na mbere. Kugikamakia ri nige kuhota guthie. Kendaga ugagakera baba geria gagakinyukia ri mbere wakera bas wakahurira ruhino urage. Gagakinyukia kinya ri akere ukahura karuhi kangire gatatu gagatenge. Ona thirikari ni noguo ukoragwo kuhana. Ni muramenya mahinda makoretwo mari maritu muno thiini wa thirikari. Na thiini wa bururi wa Kenya. No maundu marathi makihuthaga okaho. Na tondu gutire hindi tungiambiria ati mwaka wa mbere maundu mothe ni magirira. No akorwo ni turahenania. No nginya twetekira maundu mathikahora kaho. Ani ndakiugire tondu kaire tugaka ndakararire wega. Hakage gwitwo Njeri. Atumite kondu kumwe kuria kigumo ngimwira nani kaire tugakwa ne ndithia ngikurumagira ngikihutagia haria tukuna tuthondeke tugathondeka haria hagira tukahura ruhi haria hathuka tugathonde ni mukwenda turute wira na beti ni mukwenda turute wira na beti na tumurehere inde guku watai dai turathire hindi ngihandu kurai na mucamanio wa bunge othe ya Central Kenya abunge maretwo mucamanio aria maraonaria ati matirenda gu support thirikari maraga guka. Namanyita wega. Ndiramona ma radio ni makiuga matietirwo. Gutire mundu utetirwo mucamanio ni guturi. Makirega guka no ni tondu o mararona haria magathurwo 2027 ati marenda makamura twa supportire ngania niko guturenda mugatuthura. Inyu mwathurire andu maga support mundu kana makamucaririe. Tahe yuhoro wega. Murenda mundu mwa supportire mundu ni tondu wake agathurwo 2027 ye kana mwa mu supportire niguo akamucaririe. Ni murenda tugacarie. Ni mwatuhe rutha tu support William Samoei Ruto manyo ni ina moko andu amuruka niguo tugithie tuthie uguo wabete kumura mugwate ndai niguo twathie haria turathire ri andu maraheagwo riri arimu tera mundu ucio ngi mwarimu na mutiramenya arimu ni marika wone thirikari abunge a Kiambu mari 11 tajira mubunge akiheo arimu twendi acio ni igana 20 times 11 acio ni arimu igana 200 and ya twetirwo andu amuranga ri twari nie na Beti na Mugo na Veronica tawai 20 times 4 na rege marona 200 and hau no ngari wega twiragwo Ngai ni atuheire we tuikare turi andu o haria kanyamu karoneka tungihota mwana omwe akweherere we muciari athioneka wira agakurehera nari kamutu tondu tuturaga tuthomithagia ciana citu niguo akona kaundu na tutire handu hage tungithugucaria tugucario thirikari ine tondu ni ya ndatinyu mwikirie kura na ni ndimwiraga mukahingura kabuku ga kiririka omuthe Beti ndarehe ohoro ha hena miatu hena merengeti hena cheki iguteithia atumia ikundi tareke nyonera maraheo cheki muthenya wa muthe ikundi uguo neno ni ciringi yanga ira twiraga mwathani nyandikira cheki yaku mwathani na yandika oya ciringi yanga ire ciaraga igana kwa igana ndige gukomba ni amwikite wega ni kumurehera ciringi yo yanga ogo ni muthuri kana mutumia mukuru kuheo kamurengeti gake kana kamutu ithe tugaga rugare umaga na ki niguo tugacokaga haha tukauga guku ni njukite guku ni kwa mutumia murata wakwa wetagwo ndagitari Njeri
tukite kanitha uyu na nijui no turicoka ringi tondu guku ni ndimwendete andu amuruka na nikio nderie betire ke duke tukundie andu aitu ndeto niguo mamenyera turi tondu rimwe tutiaragia muno mahota gwiciria niguo atiguoya tondu mundu mungi ndatindaga akiaria ona kirikano gitwiraga atiriri uingi wa ndeto wonanagia ni kirimukira katiguo twiragwo thiini wa ibuku ria Koherethu koguo ndamuthaitha andu aitu tona nigo gukinya handu tuke tucere guku matura-ini ni murenda president ukiarikie project iria mwambiriirie na tonie ndari wa Jubilee no mwende ukiarikie project ino na iria ciambirio ni Uhuru andu matige kuga ati project icio tondu thirikari ti mbeca cia mundu haria Uhuru hotithirio ni Ngai guki ni to nginya tuthina mbere na project icio ni tukwira president ndukahingure no ya Uhuru ukawambiririe njeru ni to nginya turikiria ciari ho tucoke tuthina mbere tuka guku mugatwira haria murahinyiririka ogoro ni mai ogoro ni thitima ogoro ni maundu ma cukuru ithue mwatwira turi airetu oge ni tugukinyio ho Esteri athire kwi muthamaki ona ihinda riake ritakinye ndetiguo akihariria wega na akira andu ake mwihinge na muhoe yondoka kumwira tondu bururi wa Kenya uri uhana na niguo tutigacukagwo ni andu aria maruga ati ithuĩ turanegena tondu mahinda rio maturagwo guku tutirenda kugayana na andu aria angi no ni ithuĩ tuheanaga kura ni tutiri andu aingi koguo ri ona inyue ona we muciari ugikorwo he kana gaku okaroka kiroko no gukuruma wakinya thaa mugwanja ni gukuruma wakinya hwaini gagagucinura gaukage kari ukuga gathuma kuunja akuruma we no igwe ngoro yaku ikenete ugitua kugaiga aku kau no ukagaire ndi ukurora kare akageragia muno no gathia gibarwa na gagoka hwaini no kwina undu wingi turauria thirikari ni andu aya maretwa China ni maravurwa muno tondu ovoro wegie uguri wa ngandamia tariu kuma mweri wa December nginya mweri wa kairi tukoretwe tukigurwa ngandamia wega kuma 140 na 150 lakini ria kambuni na cienge cia guku bururi-ri iraukire ni turambirie kugurwa ngandamia na bei nthi na ngandamia ikoragwo i cheni na cheni ikoragwo ya kuma kwe murimi na kwina aguri makoragwo kuo rira kambuni ino cia guku bururi irauga andu magurwe ngandamia bei ya nthi ni kuronekana murimi agakinyirwa ni bei nthi muno tondu tariu ngandamia murimi arabota gukinyirwa ni ciringi 80 tondu wa cheni ira ivo no rira araguragirwo ni Musaina ni arabota gukinyirwa ciringi 140 na turauria thirikari muno ngavana wetu Cecily Mbarire na MP wetu Mukonji ni metekere guturwirira uvorori wa ngandamia tutige kwathwa ni andu uvorori wa urimi wetu uria turimite na ni regwire Senator Murango akiariria uvoro uyu thiini wa Senate uvoro wa ngandamia ati ngandamia ikorwo icoko huru no ni regwire Minister wa Agriculture auga ati ngandamia ebati wikorwa mbani ketha Musaina ndakwenda kugura ngandamia a process no turauria thirikari atiriri ko matangiganwo percentage Musaina abewa kwa ni 30% nake mundu wa gukwa abewe 70% ketha thoko eno evote kwagira kwe murimi na evote kwagira kwe processors na evote kwagira bururi nya wanja marito makwa ni Edwin Mwaniki ni mwekari wetura riri ria Kirigi turauga turera thirikari ndigatuike ya ukurua makivingiriria aguria ngandamia especially ugu turegwa taru ni mararugamirie Muchaina kugura ngandamia ni turegwa tukivinyiririka muno tondu thiu ngandamia turaguragirwa 130 turagurirwa ciringi 90 ciringi 80 na mbei yo ndiratethia murimi wa kawaida mbitagwa Wilson Nyaga negua kwi company guku iravingirira murimi ndakagie mbia cia andu cia makandamia andu aria maguka gutugurira makandamia waro makavinga nigetha maturicage na riria mundu ucio aturetere mbia mbega ni turavota kuriva thirikari igoti riega na company ino ikuvinga itingitethia thirikari toguo tue twagia mbia muhuko twiraie tukuvota kuriva andu igoti kuria waro riu andu aya tutiko matwaririte mikandamia marego gukompiti na mundu uyu guteretere mbia wega thirikari ndikamathikiririe na thirikari ndikage na brokers cia gututhukangia tondu murimi endaga kuria kanyamu gaka kega
atakuvingwa ni andu wengi. Boniface Kimandi ni ta muruti wira wa John Max Enterprises through Renana. Renana is our company. Niturauga company ino yetu irugurirwe niguo twitikirwe gukwa tukigurira arimi ngandamia na tukwe twi wira twite imwana ndaino ko tu muno twite imwana ko turavuta muno tunduru kiria turacaria nikio turaria tucaragia kiria turi ca muthenya ucio koguru company cia vinga tugakwa tutina nginya oboti wa kwikira thavuri yari na ni turakena muthenya wa munthi tondo wa company ino gutwigwira ntha na magatuva miti ya kuvanda na ni turavoya thirikari muno ikirire ovoro uyu wa uremi wa makandamia tora mekirire ovoro wa kawa tondo uremi wa ngandamia ni cash crop ria ikuthaino na nio andu maravota kuthukuma nayo riria mavanda miti yao manona ni mzuri manona kwije ni manona ni wega tondu beni twakigura ngirima ngirira 3,500 ri hakwi ngirimo gwajari na leo tu turagura ngiriga na 500 ri eti wega undo tukere githika tugatho wakati huu tondu hindi ya bura maturikana leo tugietere hau hangi ngukite kugira fertilizer gonia time 5 na bado thaici ndirakinyirirwo no hoe thirikari etengereri egerie gutengereria tondu twoka tutikaikare haha muno tondu wira uturetereire mugunda-ini fertilizer ya kurathie kuhuthira gwikira ki mbembe mboco makorobia fertilizer ya ndirenda gwikira mbembe mboco makorobia tungihoya matige gutuiga muno tondu andu amwe ni mokaga magathie matari nayo ugacoka muthenya uyu ungi kugira koguo hau marore